Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Agatha. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa mbere rĩa Athamaki 3 kamũri ka 4 nginya ga 13. Niĩ ngũgũthomera njĩtagwo Karũngo wa Thang'wa. Hĩndĩ ĩmwe mũthamaki agĩthiĩ Gibeoni kũrutĩra igongona kuo, nĩ ũndũ kũu nĩkuo kwarĩ na handũ hatũũgĩru ha gũthathairio harĩa hekĩrĩirwo mũno. Mbere ĩyo kũu nĩkuo Solomoni arutĩire magongona ma njino ma nyamũ 1,000. Nake arĩ kũu Gibeoni, Mwathani akĩmuumĩrĩra ũtukũ kĩroto-inĩ akĩmũũria atĩrĩ, "Ũkwenda ngũhe kĩ?" Nake Solomoni agĩcokia atĩrĩ, "Nĩ watũire wĩkaga baba Daudi ndungata yaku maũndũ manene ma ũtugi, nĩ ũndũ we arĩ mwega na mwĩhokeku maũndũ-inĩ make mothe harĩ we. Ningĩ o na rĩu no ũrathiĩ na mbere na kũmwĩkĩra o maũndũ macio ma ũtugi, na ũkamũhe mũriũ ũrĩa ũmũthĩ ũtuĩkĩte mũthamaki ithenya rĩake. Na rĩu, we Mwathani Ngai wakwa, nĩ ũnduĩte niĩ ndungata yaku mũthamaki ithenya rĩa baba Daudi. Ndĩ o mũndũ mwĩthĩ na ndingĩmenya gwathana. Ningĩ ndĩ gatagatĩ ka andũ arĩa we mwene ũthuurĩte matuĩke aku, andũ aingĩ ũũ atĩ matingĩtarĩka. Nĩ ũndũ ũcio, niĩ ndungata yaku ndakũhoya ũhe ũũgĩ wa ngoro, hotage gwatha andũ aku, na ningĩ hotage gũkũũrana wega na ũũru. Nĩ ũndũ-rĩ, ingĩkĩhota atĩa gwatha andũ aya aku aingĩ ũũ?" Nake Mwathani agĩkenera ihoya rĩu Solomoni ahoete, agĩkĩmwĩra atĩrĩ, "Tondũ wahoya ũũgĩ wa gwathana na kĩhooto, handũ ha kũhoya wongererwo matukũ maingĩ, ũtonga ona kana thũ ciaku iniinwo, nĩndakũhingĩria ũguo ũhoete. Nĩndakũhe ũũgĩ mũingĩ ona ũmenyi wa maũndũ, ũũ atĩ gũtirĩ kwagĩa mũndũ ũngĩ tawe, ona ningĩ gũtikagĩa. Ona ningĩ nĩngũkũhe ona kĩrĩa ũtekũhoete. Nĩngũkũhe ũtonga, ona gĩtĩĩo, na gũtikoneka mũthamaki ũngĩ tawe ũtũũro-inĩ waku wothe." Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 119, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani, nduta mawatho maku. Mwathani, nduta mawatho maku. Mũndũ mwĩthĩ angĩiga mũtũũrĩre wake wĩ mũtheru atĩa, no na ũndũ wa gwathĩkĩra uuge waku. Icokia: Mwathani, nduta mawatho maku. Ngwathĩkagĩra na ngoro yakwa yothe, ndũkareke nemere maathani maku. Icokia: Mwathani, nduta mawatho maku. Njigĩte uuge waku ngoro-inĩ yakwa, nĩguo ndikae gũkwĩhĩria. Icokia: Mwathani, nduta mawatho maku. Nĩngũkũgooca we Mwathani, nduta mawatho maku. Icokia: Mwathani, nduta mawatho maku. Nĩnguuga nyanĩrĩire ngĩcokagĩra mawatho mothe marĩa we ũheanĩte. Icokia: Mwathani, nduta mawatho maku. Nĩngenagio nĩ kũrũmĩrĩra maũira maku, makĩria ma ũrĩa ngenagio nĩ kũgĩa na ũtonga mũingĩ. Icokia: Mwathani, nduta mawatho maku. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ng'ondu ciakwa nĩciguaga mũgambo wakwa, nacio niĩ nĩndĩciũĩ, nacio nĩcinũmagĩrĩra. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 6:30 nginya 34. Thutha ũcio
Atumwo a Yesu magicoka magĩũka kũrĩ we makĩmwĩra maũndũ mothe marĩa mekĩte ona marĩa marutanĩte. Na tondũ nĩ kwarĩ na andũ aingĩ mokaga magĩthiaga o nginya Yesu na arutwo ake makaga hĩndĩ ya kũhurũka kana kũrĩa, agĩkĩra arutwo ake atĩrĩ, ũkai tũthiĩ handũ hatarĩ andũ mũkahurũke hanini. Magĩkĩingĩra gatarũ marĩ oiki, magĩthiĩ handũ hatarĩ andũ. Nao andũ aingĩ makĩmona magĩthiĩ, makĩmamenya, magĩgĩũka kuma matũũra-inĩ mothe, magĩthiĩ na magũrũ mateng'erete, o nginya magĩkinya mbere yao handũ hau mathiaga. Nake Yesu oima gatarũ-inĩ, akĩona ũrĩa andũ acio maingĩhĩte, akĩmaiguĩra tha tondũ mahanaga ta ng'ondu itarĩ na mũrĩithi, agĩkĩambĩrĩria kũmaruta maũndũ maingĩ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mathomo ma ũmũthĩ maratũruta maũndũ merĩ ma bata makoniĩ Ngai na njĩra iria agwatanagĩra na ithuĩ. Wa mbere, Ngai nĩwe kĩhumo kĩa ũtana, na rĩrĩa atua gũtũtanahĩra atũmbagĩra mbũĩ nginya tũkagĩa na mũiyũro mwega wa irathimo. Nĩaheire Solomon ũũgĩ ũrĩa amũhoire na akĩmuongerera ona mangĩ maingĩ. Nĩma Ngai nĩacokagia mahoya kũringana na wendi wake, na kwoguo rĩrĩa ũkũmũhoya ndũkagĩe na mũkoroko kana mwĩtĩo. Kwĩnyihĩria Ngai na kũmwĩhoka nĩ njĩra imwe cia kũhingũra ndirica cia irathimo cia Ngai. Wa kerĩ, Yesu ona kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩamũcaragia ndoigire nĩ mũhũtu kana nĩ mũnogu magoka rũciũ, nĩ kũmarĩithia amarĩithirie na akĩmahũnia na maũndũ mega ma ũhoro ũrĩa mwega. Tũgakĩona wendo mũriku na tha nyingĩ ciumaga ngoro-inĩ ya Ngai. Kwoguo tũkomĩrĩrio atĩ tũngĩmatha Yesu Kristo hĩndĩ ciothe, ndangĩtwagĩra kamweke, nĩegũtangĩkĩra mĩoyo itũ. Na twarĩkia kwamũkĩra ũtugi wake, tũkaririkana kũmũcokagĩria ngatho. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.